Icera-inĩ ritũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi rĩtwerekeirie harĩ mwanake ũmwe ũrĩa wendo wake harĩ ceceni ya Inooro TV ũkĩrũkĩte na agatua itua rĩa kũhumũkania agĩtania biacara yake na Inooro hamwe na kũmĩgemia na mbica cia amemerekia a ceceni ĩno hũrani. Samuel Karanja nĩ mũhũri biacara gũkũ Roysambu na nĩ atũtarĩirie gĩtũmi gĩa gwĩta biacara yake Inooro Sweets, akiuga akoretwo arĩ mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV na wendo wake harĩ tabarĩra na amemerekia a ceceni ĩno nĩ mũnene. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Inooro Sweets rĩ, rĩaumanire na wendi wakwa wa kwenda station ĩno ya Inooro kuma oro tene. Hakinyire handũ ngĩanjia wĩra ũyũ wa kwendia thwiti na nĩ wendaga tene. Mũndũ no nginya agakĩroka tene nĩgetha tondũ nĩ wamenya nĩ wĩra wa maciringi ũgakorwo wacokanĩrĩria ũtukũ ũngĩgakinya. Rĩu ĩ, rĩrĩa ndokire haha rĩ, nyumaga 11 nao athuri me haha megwĩtwo Kamau na Njoroge ĩ, nao mokaga kuma thinacara. Nĩwona, rĩu niĩ kũmona rĩ, gũgĩkinya nĩ gweka atĩa, nĩ gwakinya mũico. Ngĩona rĩu athuri aya rĩ, nĩgetha niĩ wendo wakwa na Inooro nyonage ta tũrĩ onao haha ĩ, nĩho ndokire ngĩmekĩra mbica ĩrĩkũ, haha. Nĩ atũtarĩirie ũguni ũrĩa ũkĩte na rĩtwa rĩrĩ, akiuga nĩ rĩmũheithagia baita kuona nĩ rĩgucagĩrĩria andũ aingĩ. Rĩu ĩ, nĩguo ndonire haiya ndekĩra rĩtwa Inooro rĩ, twana tũgĩũka rĩ, nĩ tũra pay attention atĩ aya mam Inooro, Inooro TV tondũ nĩ ũrakĩona ndĩmĩrutĩte o ũrĩa mokaga harĩa TV-inĩ. Na haha nĩ harĩ kanitha. Rĩu twana ũkona haha Sunday rĩ, nĩ tũregeire ha, tũrenda o kuona tũkĩhutagia ha. Rĩu aciari arĩa nĩgetha mamarute haha rĩ, makamera kĩoei thwiti kwa Inooro twĩke atĩa. In fact ona ngĩanjia gwĩtagwo Waino, ona tũkĩhĩtũkaga haha, Wainooro, Wainooro, Wainooro. No atũtarĩirie gĩtũmi gĩa kwenda ceceni ya Inooro TV na njĩra nene, akiuga nĩ ĩkoragwo ĩkĩmũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte, na oroho mĩbangĩre ya tabarĩra hamwe na ciugo thuranĩre kuma kũrĩ amemerekia nĩ imwe cia itũmi nginyanĩru cia kwenda ceceni ĩno. Tondũ maũndũ makuo nĩ maũndũ mabange, yani ndũngĩigua ciugo ingĩ ũngĩigua ma station mangĩ, yani nĩ station ona ngĩthikĩrĩria hihi ona aciari rĩ, ndingĩconoka tondũ ndĩramenya nyĩmbo iria ikũhũrwo na maũndũ marĩa marĩario, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩtuhũkwo handũ harĩkũ. Ũcio nĩguo wendi wakwa wa Inooro. Karanja oroho nĩ agĩte na mweke wa gũkũngũĩra amemerekia arĩa mamũkenagia a ceceni ya Inooro TV, akĩongerera itũmi cia kũmenda na kwĩhoka ndereti iria mamũrehagĩra. Tũke rĩu Inooro rũcinĩ, acio kwanja acio rĩ, acio nĩ igana kwa igana. Acio onakorwo ndahota gũthiaga live nao haha rĩ, acio nĩ igana kwa igana. Rĩu tũgĩcoke tũke mũndũ ũgwĩtwo Njenga na Ndiritu wa Ihũra. Rĩu kuma hau rĩ, tũthiĩ mohoro-inĩ. He thuri ĩho ĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩwona? Ona nĩ ngenagia mũno kwanja na gatabarĩra karĩa gataũkĩrwo. Haya, he njamba ĩno nayo ĩrehaga ng'ano cia nduthi. Nĩwona? Rĩu acio nĩ andũ njikaraga ngĩbuataga. Oroho nĩ atũgĩrĩtie tabarĩra ya uge waku, akiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe mwĩroreri kamweke ga kũruta mawoni make megiĩ ndereti iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Nĩ tũrĩ ahe freedom as Kenyans. We okorwo nĩ wendete Inooro rĩ, wĩ ũhetwo kanya kau ka uge waku, uga ũrĩa ũngĩenda. Na nĩkĩo ndaugire, niĩ nĩ nguga nĩ ino. Biacara o yothe ndĩagaga moritũ mayo, hihi nĩ moritũ marĩkũ ũkoragwo ũkĩgerera biacara-inĩ ĩno yaku? Maũndũ nĩ maingĩ maritũ, tondũ nĩ wakĩigua kĩndũ kĩa mbere challenge nĩ kanjũ. Mũkanjũ ũcio arokaga haha thinacara. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ kwaria ma, thinacara nĩ mũkanjũ ũrĩkũ ũkoragwo wĩra? Ĩyo nĩ challenge ya mbere tondũ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ andũ aya ĩ, ai thaa ici nĩ maroka tene mũno. Challenge ya kerĩ nĩ ũrakĩona ndĩ nja, riũa, kĩ ũguo, nĩwona yani gũtiagaga o tũmathĩna ũguo. O ta ahũri biacara arĩa angĩ, Karanja ndanatigwo na thutha agĩtũtarĩria hathara ĩrĩa ĩrĩũkanire na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, na ta mbeũ njĩthĩ agaikia rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri aranĩrie na ayuthi nĩguo bũrũri ũgĩe na thayũ. Korwo mũtongoria wa bũrũri no ethe njĩra ĩrĩa mekwaranĩria na anake rĩ, kana hihi ona bũrũri rĩ, marehe mũtaratara mwega ũrĩa ũbatiĩ rĩ, tondũ nĩma maũndũ mangĩ kuongerera andũ mĩrigo thaa ici rĩ, mo nĩ maritũ. Marehe tu mũtaratara mwega, agũithie mbiru ĩrĩkũ, ethe njĩra ĩngĩ ĩrĩa ekuona mbeca, bata tũkorwo na kĩ, tũkorwo na thayũ. Kũringana na rũgano rũu rwa Karanja nĩ kĩonereria atĩ ceceni ya Inooro TV nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhingia ũigĩrĩrĩki wayo harĩ gũthomithia na kũmenyithia mũingĩ maũndũ matiganĩte kũhĩtũkĩra tabarĩra ciayo na oroho kĩo, wĩrutĩri na wĩrutanĩria wa amemerekia a ceceni ĩno hũrani ti wa tũhũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgwerũ.